no wega muno ni ndu guthina mbere gwikarania na ithuĩ na ngwĩre kaũndũ kangĩ ndona andũ marandĩka na nĩtũrĩkarĩria tondũ ũhoro wa thimũ nĩ ũndũ mũraihu mũno karia wona mũndũ andĩka gavas ka Bible akaiga atĩ don't pass without saying something atĩ ndũkage kuga gũtype amen ũngĩgacoka akoya mbica cia andũ makuĩte agatũmĩra andũ mau nĩ maũndũ tũrĩarĩrĩria tondũ mau nĩ maũndũ marathiĩ nginya na ũhoro wa journalism tondũ mũndũ journalism mũndũ tũrĩrĩria ũhoro wa journalism mwĩrĩ wa mũndũ mũkuũ mwana mũnini mau ti maũndũ agĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩra especially angĩkorwo nĩ ũndũ ũtarĩ mwega wĩgiĩ ciana icio mau nĩ tũrĩarĩrĩria no reke tũke ũhoro wa addiction ũkaigua mũndũ ndangĩhota gũikara atĩ ũtukũ mathaa kenda ũngĩũkĩra ũrĩa mũndũ okagira gũthi bata ũthiaga ũkĩroraga nĩ atĩ andũ marauga social media ona ndũngĩamba kũrora ciana ciaku kana nĩ ire wega kana ikomete wega kana ona ũthi kũmarora mahumbĩre rĩngĩ ko mwana nĩ ahumbũrire kuma kwĩ neti ona ndũrĩ ona ũrĩa mũndũ ũkĩraga thaa kenda kũhoya handũ hambe hoya amba gũthiĩ WhatsApp na gũthiĩ social media addiction ĩno kana ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ angĩhota gũtigana na thimũ na kũiga thimũ thĩ rĩ umaga kũ na tũngĩweherera atĩa ona ũkoragwo na mwana agĩkwarĩria rĩ kana agĩkũria ũndũ kana agĩkũhe karũgano korĩa thukuru monire wĩ haha nginya nĩ arakũria mamu nasikia mam daddy you know mũthuri waku agĩkwaria kana mũtumia rĩ ũhanganĩtie na thimũ ona taruto kĩaria nayo guo rĩu na nĩona nĩ tũraranĩria nawe ona ndĩrĩ haha ngarigwo karĩ nĩ kwaranĩria tũraranĩria kana nĩ kwĩarĩrio ũrĩa yarĩria ningĩ nĩ kũringanaga angĩkorwo ũndũ ũcio ti relevant tondũ no ngũria atĩrĩrĩ kĩndũ kĩnarĩ kĩrathiaga atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo kĩnjĩre rĩu rĩ tareke nguonie hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũndũ ũcio mĩhũthĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio eto taru no ũthome message na nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ tũrĩ no nĩ ũgũkora mũndũ in another field mũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũhurũkire itũra rĩanyu nake ũyũ nĩ gũtheka aratheka nginya mũragia nĩkĩ aya sorry ũkuga no kuire you know ti kĩndũ kĩngĩ tondũ mũndũ nĩ etuire ngombo we nĩ agire gwĩ control akontrolagwo nĩ thimũ ũkombo ũngĩthira atĩa ukombo ũyũ ũngĩthira nĩ rĩrĩ ti thimũ ĩno ndĩgakwĩra tiga please ĩno gũtirĩ handũ ĩgakwarĩria atĩ kwĩre tiga kwamba kũndora ĩno ĩkoragwo ĩrĩndĩ na news na maũndũ na information ĩkoragwo already ũkoragwo wĩigĩtwo haha koguo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgakwĩra atĩrĩrĩ amba wĩige thĩ iria nĩ rĩgũitĩka aca no niĩ na twĩranirio harĩa kĩambĩrĩria niĩ ndĩna 5 common sense iria iranjĩra atĩrĩrĩ koherethu nginya Bible nĩ yugĩte atĩ kwerirwo o ũndũ na ihinda rĩaguo kwĩ hĩndĩ ya kũrĩma kwĩ hĩndĩ ya kũhanda kwĩ hĩndĩ ya kũrora thimũ kwĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria andũ aku kana rĩrĩa wĩ mũcemanio-inĩ rĩrĩa mũraranĩria agenda cia gwĩkũria after all ũkoraga mũndũ ũratinda akĩandĩka haha hi tu no thutha-inĩ hatirĩ ũndũ ũgagũteithia no haha nĩ mũrarĩrĩria agenda ya kũndũ kwĩ ng'ũndũ mĩgũnda mĩthaka ciea no ndũrathikĩrĩria wĩ thimũ-inĩ nĩ haha nĩ mũndũ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ tũtigoka haha by the way atĩ twĩrane kwĩna mũtarani ũragĩire ũrathomeire kwarĩria thimũ ĩno ndĩiguaga na ndĩrĩ hakiri ĩno niĩ njiguaga na niĩ ndĩramenya na nĩ ũngĩtua itua niĩ ngĩtua itua na ndĩrĩ atĩrĩrĩ mirika ta koherethu o ũndũ na ihinda rĩaguo ĩno nĩ ya kwaria na ĩno ti ya kwaria kana ĩno ti ya gũchati no anyita na hau ũkĩambĩrĩria he ũndũ ugire atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũrona mbica imwe gũkũ iria iratũmwo nĩ andũ akaigua tegũtahĩka niĩ no ndĩmũthaithe mũno ambe atige gũtahĩka tondũ atahĩka thĩna no wake tondũ nĩwe ũkũrĩte kĩndũ kĩu kĩega ekũrĩte gĩkamũteithie atahĩke ndũngĩhota gũcontrol andũ kwĩ ũndũ twagĩrĩire kũmenya ndũngĩhota kwĩra andũ othe tarĩu nĩwona nĩ twaragĩrĩria ũhoro ũyũ kwĩ arĩa megũcenjia na kwĩ arĩa maiguaga niĩ itaikĩtie kĩũndũ gĩgũtiriga you know na nyone andũ manegena kũu ndakenaga na gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa araikia nginya kĩũndũ kĩho ngiuga o ũguo kĩũndũ gĩtarĩ njĩra kĩa waganu kĩũndũ gĩtarĩ njĩra nĩgetha one andũ makĩnegena ndũngĩhota gũcontrol andũ acio tata irio cio werirwo atĩrĩrĩ we naguo hana ũru makwĩraga na indo iria sensitive makwĩra naguo gĩthũri gĩaku gĩkĩcong'i naguo wĩna ũthiũ mũru mũndũ ũcio wĩrĩtwo kĩndũ tikiuga akaiguaga atĩrĩrĩ nĩ anjia kwĩmena nĩ wĩragwo kĩũndũ nginya ũgathiĩ cici-inĩ kũrora kana nĩguo kengwĩre ngwĩraga gũtirĩ ũndũ mũru to menwo nawe wĩmene number 1 we ũgĩikia gĩthũri kĩu gĩaku nĩ ũkũĩ wagĩikia mbica-inĩ nĩguo he kĩrĩa ũgũkĩ expectaga koguo rĩ angĩkorwo he mũndũ wona ti kĩega rĩ na gĩtinamũkenia rĩ just allow ĩtĩkĩra mũndũ ũcio ũguo nĩguo ona na ndũngĩra mũndũ atĩrĩrĩ inyuothe mwandĩke muge ndĩ mwega
kana ndina githuri kiega ucio wonire ti kiega undu uria kuri ni ati hari we ti kiega no riu we hari we ri angikorwo githuri kiu ni gigukenagia ri ndukire akiri kio umagaraga nakio no kaigua ndi sawa githuri giakwa ni kinene na ni kirangenia no ni wega tugie na privacy na ni wega tumenyage limitations andu magie na boundary niki giki jaguo gutuma ako githuri ndiratumira andu na gutiri impact kiramongerera ri please dotiga gutuma mwiri ucio waku tondu mwiri ucio waku wa utumira andu ri nduri kindu urongerera muturire-ini wa mundu no korwo ni ututumire kaundu geguka kongerere ri kana ugitume hihi ni wenjirwo wega ukigathiririe mwenji muna wenjaga wega hindi yo ni undu ungi tondu nawe angikorwo tumaga kiundu gitari na meaning ya nawe ndungihota gucokia ri expect nginya kurumwo na kwiranio na nikio raigua andu ni magiaga na low self esteem tondu mundu uyu ndegutumite na muoroto tariu angikorwo gutumite thuti yo yaku to ni uramiendire muno maybe nigetha ugathiririe kambuni yo thondekete ri ona mundu ungi angiuka cinure ukuga atiriri ni sawa me I allow ni acinure no nie njowe ici nicio thuti iria the best. Thank you. Koguo ni waguo kugia na contact. He mundu ajira tungikwenda ni waimire Kiambu? Ndi Kiambu okuria Mapa House Kiambu town na namba yakwa ya thimu ni 0727 352 342 0727 352 342 andu ni moke na tutige gukua na no njugi atiriri ha ni ndirona governor haria na no ko akiri na kiuria kihiwe gukinjikiria ni sawa ni no njugi atiriri kiugo kia Ngai gitwiraga thiini wa Proverbs 23 iguru ria wigitiri waku wothe gitagira ngoro yaku to ni kuihumo cia muoyo ciumaga ungimenya he maundu uguikiria andu haha nigetha makurumeri achana nayo. Thank you muno ona kama ndekuria kire tondu mathaa maitu ni mathira. Thank you muno mundu gwitwo Milka no tuikara tugigwitaga na ugerie kwariria ndu tondu andu ni makwenda kwaririo tondu maundu maria mareka aracoka agacoka keikia mutondo-ini kana keikia irima ritari na nginyo ciaku manu ikero gikionjo ni gikiragwo nginyo nigetha murote kuma kana irima ria mai ndarahota kuma. Thank you muno hono tugutire tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucini tukwaragiria uhoro wa kuhuthira thimu wega na tuguthi na mbere na tabarĩra ino na Milka kahinda koneka nigetha twarĩrĩrie tondu maundu maingi maraimana na uhoro wa thimu ni mathiite na mbere na gutugia na ngwiciria hau niho tukurikiria Kamau kono ndu wakuga no uge atiri undu ungegitira ngoro yaku githomo kinene muno ndathoma makuri mundu gwitwo Milka Wanjiru wa Ndũgũ. Asante. Ni ndirona Jambere adoretie kiuria gia TJRC ni kuga tena gikuyu ni akinya tago waihura njamba ya wira no muthi mararirio horo wa urimi na biashara niguo maundu macio ndiritu ni amoe muno tita guko kumago. Asante. Thank you very much. Njamba ya wira